tando mweri wena na baruthi arari afatithio na thakame nigetha atuike Medusa riu nebe arwa mugogaga Medusa ni daimono ikoragwo na ciongo cia nyoka kenda ne hothika nginya kuringa ciama so wenda ko empower afatithio na thakame gutana kinya mweri wenana no icio ni imwe matirahota kumfatithia na thakame tando connection cio the seed iria mamuhuthagirira ri ni ciombukire rukan to hoire kiumbuka no marugire no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu ni uradaga no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu na nikio baruthi na nigucokera haha mukristiano ndafatie gucorwo tatu bas mere Nduye cio ona no ciurange ti hindi ya tugithie na mbere mukristiano ndafatie gucorwo tatu ni ndere story sira baruthi turaragia nake arajiga muhunjindo ciakwa ciothe ni ciombukire no disconnectire na kwarerio ni andu aria kuo marahoma maria manajaragiria matiranjariria no ni maranjirire ati no jetikire gucokio kundu kuria angikorwo nigwitikira gucorwo tatu tondu hari thakame no itika na tatu yo is a demonic mark yani andore ne makome na interest na thakame muno yes kathakame go hande hothe hari itika thakame na toru hande hothe atu a permanent mark tando me tugire goma ndakui ngoma huthagira mark thini wa mwiri waku no huthire birth mark no huthire kironda wa sinyiro na nikio tugaga mutumia angianda gosi yes afatie arikio ndo ucio au makio ndo kiria hoy ni tando mark yo yekirwo no ihuthike ku monitor